Mũhunjia ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Mombatha ũrĩa ũrũgamĩte na akauga atĩ nĩma atungatĩri arĩa mũndũ ekwenda kwambĩrĩria kanitha nĩ mabataire gũkorwo na gĩthomo kĩa ndigirii kuma yunivasĩtĩ yũĩkaine. Kũratuĩka atĩ kanitha ũyũ ũretwo United Methodist Church wa East Africa, bishofu waguo ũgwĩtwo Danieli wa Ndambura nĩ araugire atĩ mawatho nĩ megũteithĩrĩria nĩgetha arũmĩrĩri a ndini nyingĩ matige gũtuĩka atĩ nĩ marakorwo makĩiywo na kũheneka na kũingĩrio thĩinĩ wa mawĩtĩkio matarĩ marũmu nĩ tondũ wa ahunjia ao gũkorwo matarĩ na gĩthomo. Araragia kũrĩa mwena wa Mombatha rĩrĩa kũrarĩ na kĩgomano kĩa andũ a kanitha ũcio kĩrĩa kĩragĩtuĩka atĩ we arũgamagĩrĩra kanitha ũcio gũkũ Kenya, Rwanda, Tanzania, Ethiopia na aragĩtaria akauga atĩ ta rĩu mawĩtĩkio marĩa makoretwo marĩ kuo ta ma Paul Mackenzie magatuĩka atĩ andũ marerwo meime irio nginya makue nĩ marũga nĩmo nĩma kana nĩ marũmĩ nĩma nĩma Mogomu. mogomu. Iria ci karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ cia ma ũini nyĩmbo mathukuru maitũ nĩ kũrarĩ na kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩrakĩrĩkĩire kũrĩa mwena wa Nyahururu na rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu handũ ha gũthiĩ State House ta ũrĩa marathiaga hau kabere rĩ, gũgũthiĩ kũrĩa Naikuru kũratuĩka atĩ abangi akuo rĩu nĩ maratuĩka atĩ thutha wa kũrĩkia thikũ 11 cia macindano maya nĩ kũrĩ arĩa marakĩhotanĩra nĩ matarĩrio haha ngathĩti-inĩ ĩno no rĩu kũracokire kũratuĩka atĩ megũthiĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Nakuru High na nĩ kũratuĩka gũtiramenyeka kĩrĩa kũratũmire kũhũrwo about tani itĩna rĩa mũico.